Ituura ria Mukinduri kauntiini ya Kirinyaga rikoragwo gatagati ga tauni ya Kirinyaga na Barisho. Mukinduri iria yarigicĩirie thukuru wa thirikari wa muthingi na wa secondary wa Mukinduri niyo yatumire itura riri ritanio nayo. O tiga ritwa riri gutuma itura riri rigie ngumo, unyui wa njohi guku niwe kuranĩire. Gikiro kiria anyui a njohi guku manyuaga nakio nikio giatumaga itura riri ricoke na thutha hari uthii wa na mbere. Mutugo uria aikari marauga kuma wacenjio, itura riri niriambiriirie kwiyukiriria kiwonjoria na onjoria makambiriria kuigithia kuo, rikiarahurwo ona makiria ni waki wa barabara iria nyitithanitie itura riri na tauni ya Kirinyaga. No mbere ya gukindu kia thukitie gitego njohi hingwa kwari kuru tondu riu guku taru ndaiga teno muka guku uguo guku mungiakora andu makomete guku mitaro-ini. Unyitanĩri wa atongoria a makanitha na atongoria matura niguo wanyitire itemi inene hari kugarura mbica njuru ya itura riri, aikari makihota ona kuongerera mathaa ma kuruta wira na gucangira hari ukuria wa itura. Kareka ikoro gatigarite tiga no anga ka mundu ga gukenanira na murata wake gatikoretwo kuo koguo ni takathirire. To biashara toreto kuo toboraga ne twanduka ndukise tokathie tukagura kire tukwenda. Njohi yambia guthira ne kinyiha riu andu makiambiria kuikaga maundu maria magiriire nikio rona bururi area ni gukurite wega kuma ndoka guku biathara kurinyaga iguru muno makiria yakwa ndatura kundu gitwo kia mwenja. Aikari marauga mathina maria magomeire itura riri ni mathina mangihota gutwithanio ni thirikari ya matura ya Kirinyaga ta wagi wa matawa gatagati ka mangi. Takoro no mone bandu ka mugunda ni makoretwo makirequest bandu bangi gothoko no gukorwo githii na mbere na gukure wega. Itura riri riu rioikaine na urimi wa kahua na irio ingi cia kuma migunda-ini ona gutuika wagi wa mawira gatagati ka andu ethi ni undu aikari marauga ucangiire hari kwigucia kwa uthii wa na mbere guku. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.